Thengiũ mwĩrori wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na no tũragĩthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nawe mũcango waku no tũrathiĩ na mbere tũkĩwamũkagĩra kũhĩtũkĩra namba ya 21182 na ningĩ Kameme TV Kenya, ũcio nĩ mũtambo wa Facebook. Gĩcimo Joseph nĩguo mũtambo wakwa wa mũndũ kĩũmbe. Tũragakũria, SportPesa nĩ mareyeheririe, rĩu nĩ kuga mathako nĩ mathira thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ atĩa irabu na timu na bũrũri mabatiĩ gũkorwo magĩka nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra mathako no megũkorwo magĩthiĩ na mbere, rigi nene ya KPL ũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria. Thengiũ Amos oro ũndũ ũmwe na Gĩthae nĩ ũndũ wa gũgĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Kĩũria kĩu kĩngĩ, Gĩthae, future ya mathako ma Kenya, rĩu SportPesa nĩ marũgama, future ya mathako ma Kenya, atĩ SportPesa matanoka mathako marĩ nduma-inĩ, nĩ maratũmire kũgĩe na ũtheri, nĩ maratũmĩte kũgĩe na ũtheri mũnene, rĩu ningĩ nĩ meyeheria, nĩ tũgũcoka nduma-inĩ? Tũtigũcoka nduma-inĩ, tũgũthiĩ na mbere. Ndirona niĩ tũgĩcoka nduma-inĩ. No kwĩbanga tũkwĩbanga, twebanga nĩ tũgũthiĩ na mbere, tondũ SportPesa harĩ kaũndũ ĩratuonirie atĩ no tũhote kuona mbeca kuma gwĩ kambuni cia Kenya. Koguo nĩ iratũteithia na noguo tũgwĩka, tũkwaria na kambuni ciothe nginya iria itaheaga mĩthako mbeca, tuone kana nĩ makũruta kĩndũ. No ndikuona atĩ ta tũgũcoka nduma-inĩ, tũrathiĩ na mbere, tondũ ona thĩ yothe mĩthako rĩu nĩ country nyingĩ nĩ iramĩoerera ũguo, na andũ rĩu nĩ mamenyete ũhoro wa mĩthako na baida ya mĩthako, tondũ kũrĩ andũ ona marakĩona mbeca nyingĩ mũno, ona ndati-inĩ kũrĩ andũ marona mbia nyingĩ igũra kũu nja. Ĩkĩmabũrũri, no ithuĩ gũkũ ndati no tũrarĩra. Gũkũ tũrĩrĩte mũno, gũkũ nĩ tuonirwo ta kamũthako kangĩ gabataire gũteo na hau. No mũthako, he mũthako wa ndati ũrathakirwo na ũrathirire January 1, 1st January, na mũndũ ũrĩa wacindire aheirwo £400,000. Icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ĩ mũndũ ũrĩa wacindire, ũrathakirwo 1st January, nĩrĩo wathaka final. Amos, ũhoro wĩgiĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya, kaingĩ tuonaga ĩgĩkumia tu athaki kĩũmbe arĩa mathiaga mageka wega. Kĩboi athiĩ ateng'era wega agakumio, na Kenya tũkerwo nĩ tuoe mũhiano wa Kĩboi. Mũthaki ũngĩ ta Zarika, thutha wa kũhotana ngundi, nĩ tuoe mũhiano wa Zarika. No harĩa atĩ timu ĩrakuruhanio, atĩ timu nĩ yathiĩ yeka wega, hau tũtionaga thirikari ĩkĩingĩrĩra, tondũ wa mbere rĩngĩ nĩo maregire kũmahe mbeca cia gũthiĩ nja. Rĩngĩ ona timu ĩyo yathiĩ yeka wega, Kenya ndĩngĩoya glory ĩyo, tondũ rĩngĩ mahetwo mbeca nĩ kambuni ici ingĩ cia kũigithia. Hihi nĩ mbica ĩrĩkũ rĩu ĩgũkorwo kũrĩ thirikari? Nĩ SportPesa, kwaria ma, nĩ marambĩte makahithahitha thoni cia thirikari. Rĩu mbica ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩyumĩria? Mbica ĩyo ti njega ona hanini, na thirikari nĩ yagĩrĩirwo, mũndũ nĩ agĩrĩirwo kwĩra mũthamaki enjaga. Na rĩu gĩtũmi kĩa njuge ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, no nginya mokĩre makorwo na policy rĩu ya mĩthako, na no nginya meke ũndũ ũcio na ihenya, nĩgetha monanie atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndĩna nĩ maugĩte nĩ magũthondeka stadium cigana ũna, nĩguo nĩ tuonete imwe cigĩthondekwo na imwe nginya ciĩna support ya county government. Koguo nĩ magĩrĩirwo hamwe monanie atĩrĩrĩ, angĩkorwo mĩthako ĩno nĩ ĩrathiĩ wega kũndũ kũna rĩ, county government icio rĩ cia kũu rĩ, nĩcio nĩ citige gwĩkũnja moko ciuge ona ithuĩ reke twĩrorere. Nĩ magerie kũrora atĩrĩrĩ, o mũthako o mũthako rĩ, harĩ kĩrĩa ũ attractaga. Ta rĩu ũngĩrora, ta rĩu kambuni ya SportPesa rĩ, ũra sponsor mĩthako tondũ kũigithia andũ aingĩ maigithagia mĩthako-inĩ. No rĩu ũngĩrora hakwa, ũrore ndĩ Brookside, okorwo wĩ county government, ta nyonia atĩrĩrĩ, advertising rĩ, nĩ ũgũ subsidize atĩ ndagũithia billboard stadium rĩ, nĩ ndaka itĩ kũu, nĩ ndaka court, ndũkĩreke ndĩci brand na ndũkandĩhie advertising, no nyita nigetha hane ta ndĩra invest kĩ mĩthako-inĩ. Reke njoe team. Koguo no nginya thirikari yambe ĩhithe, ĩthondeke mbica yao yonanie nĩ yaruta budget, na ĩyo nĩ ona ũrĩa mangĩonania policy cia gũpartner na private companies, tondũ kambuni ici, ta rĩu ũngĩthiĩ Western, nĩ ũkuona kwĩna kwĩ hĩndĩ kambuni cia cukari cia sponsoraga wega. Thirikari ya kũu, tuge ona hĩndĩ ĩyo, tuge rĩu county government nĩ yoka, maranyitana atĩa na Mumias? Amba ũrũgamĩre o hau. Nĩ njũĩ Kakamega, thirikari ya Kakamega onayo nĩ yambĩtie mũtaratara ta ũcio. Tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩũrania thirikari cia kaunti cibatiĩ gwĩka atĩa. Hihi nĩ tuona SportPesa nĩ meherera, Kakamega mareka atĩa? Thirikari rĩu cibatiĩ gwĩka atĩa? Na no tũgũkorwo tũkĩhutia mbakĩ mũkinyĩtie ha, na ningĩ ndati mwaka ũyũ mũkinyĩtie ha, kana mwambĩrĩirie ha. Twambe tũikĩrie oro hanini, twambe tũthũkũme, na nĩ tũgũcokereria tũkĩrĩkĩrĩria ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku. Thank you nĩ DJ akĩrĩ thĩinĩ wa studio cia Kameme TV ũkoragwo wĩ mũtukanio wa DJ Chris Tyrus ũrĩa ũkĩrĩ na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ngĩkũririkanie no nyĩmbo iria we ũragĩkorwo ũgĩtia cia gũkĩnina ma hangover ma Dithemba na thigũkũ cirathira mũthia wa kiumia gĩkĩ arĩa magĩtigĩtie mahĩndĩ no wega ndakiuma studio ũkĩnyandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ ũnjĩre harĩa tũkũmathũgũnĩra ndingĩthũra niĩ ndĩrarĩ kũrĩa gĩcagi kuoguo kĩrĩa ndĩrokire nakĩo kĩnene no waru angĩkorwo nĩ ũrabatara waru no ũgere hakwa harĩa we. Aya thengiũ mũno na ũkĩririkane nĩ kĩreka rĩa kerĩ rĩa mwĩgarĩko wa mathako kũrĩa tũgũkorwo tũrĩ na ndereti ĩgiĩ wĩigithia na kambuni thutha wa kambuni ya SportPesa kuga nĩ yeheria thĩinĩ wa kũigithia na timu citiganĩte oro ũndũ ũmwe na irabu gũkũ bũrũri-inĩ. Hihi ũndũ ũyũ ũhana atĩa ũroywo na mbica ĩrĩkũ nĩ Akenya na endi a mathako aika ndĩna athaki oro ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri thĩinĩ wa itengo citiganĩte cia mathako gũkũ bũrũri-inĩ arĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nao. No mbere ndaya reke twambe tuone ũrĩa kũrathire no SportPesa kuga atĩ nĩ makinyanĩria itua rĩrĩ rĩa gũkorwo makĩyeherania na mathako gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu kĩrĩa matigĩtie no ithuĩ endi a mũbira gũthaga tũkarĩa mbeca magaikia mondo. Reke twambe tuone. So I just wanted to announce that effective immediately, even though we regret this decision very much, our hands are completely tied. And for us to be able to continue operating as a business, and for us to be able to keep our employees in employment, then we have no choice but cancel all the sponsorships we have as SportPesa. This will include our partnership with the FKF, our support with FKF of the national team coach, Paul Put, and the technical director, our partnership with the Kenyan Premier League, our partnership with the Kenyan Premier League for the match production with Media Pro and La Liga, our partnership with the Kenya Rugby Union for the national 7s and 15s teams, our Gor Mahia partnership, AFC Leopards, Nakuru All-Stars, the Kenya National Boxing League, Leonardo Varese, Paul, I can see you here, also will have to cancel that partnership, and the Super 8 Grassroots League football tournament. The request to the government is this. For the national team, coach Paul Put, who we are supporting, and the technical director, I'd like to request the government to please take up that role and continue that support. Second request is for Gor Mahia, who are going for the CAF Champions League. I think this will be a big blow to them, and again I'm requesting the government to come in. Haya macio no mamwe maria ucio nĩ captain wa SportPesa ũrĩa ũĩkaine ta Ronald Karauri ũrĩa ũrakiugire atĩ rĩu thirikari thutha nĩ mwatũgũtha igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana. Mbeca ici nĩ nyingĩ ithuĩ tũtikũhota gũthiĩ na mbere tũkĩnyitagĩrĩra irabu cia gũkũ bũrũri-inĩ. Thĩinĩ wa studio citũ ndĩna ageni erĩ na arĩa ngũkorwo ngĩmageithia mwena wakwa wa ũmotho nĩ Bwana Githae, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. No nyende ũgeithie Mũkenya na ũkĩmwĩre wĩkaga atĩa we wĩ ndiũĩ kũhũthĩra kamera ĩrĩkũ, hihi no ũhũthĩre kamera namba 2. Okay. Thank you muno Bwana Gĩchimo. Niĩ njĩtagwo Wilson Mwangi wa Githae na niĩ chairman wa Kenya Darts Association KDA nĩguo tũmĩtaga in short. Nĩ mũthako wa ndati na ndĩ accountant, niĩ nĩ mwĩki wa mathabu. Hau nĩho ndutaga cia gũteithia family tondũ ndĩkĩrĩ na family na no nginya marĩe tondũ ndati nĩ tũtikĩonaga mbeca nyingĩ. Koguo nĩ ũcio na ngoragwo gũkũ Nairobi, mũciĩ wa Nairobi. Thank you mũno Amos, ũhoro waku? Kwega mũno. Mwaka mwerũ waku nĩ mwega? Mũno. Ndatigĩrĩire Christmas ũkĩhũrĩra thimũ ũkĩnjĩtĩra nyama ũkĩmenyaga wega Nyandarũa na harĩa wanjĩtaga nĩ kũraihu mũno ndingĩkinya. Tũgeithie no twĩre mwaka waku ũhana atĩa. Tũrĩ itũũra rĩmwe marĩtwa njĩtagwo Amos Wachira wa Ngahũ. Na nĩ niĩ chairman wa Kiambu Basketball Association. Kũrĩa Kiambu county yothe ndũgamĩire basketball. No wĩra ũrĩa ndutaga nĩ ngoragwo ndĩ ndagĩtarĩ wa mbeca, a personal financial consultant, gũteithia andũ gwĩbanga na mbeca. Koguo ndĩna eki a mathabu thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo in the next mwaka ũyũ ndĩraugire nĩ ngũtonga biũ, koguo nĩ ngũikarania na inyuĩ nĩgetha ndĩcirie. Thank you na karibuni sana thĩinĩ wa Kameme TV. Ndereti itũ ĩgũgĩkorwo ũhoro wĩgiĩ mathako ma Kenya ũrĩa mahana na mwaka ũyũ. Nyambe thome o imwe tu cia ndũmĩrĩri cia Akenya arĩa marakiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ SportPesa. Kodak Black arauga atĩ ni Jose kutoka Kinangop, ndĩrona ta irabu ici cigũkorwo cikĩhũrĩka mũno kĩmbeca na ningĩ kũgũra athaki ũgũkorwo ũgũri wa athaki wao ũgũkorwo wĩ wa gĩkĩro gĩa thĩ. General preparations and training zitakuwa very low. Ngeithĩria baba arĩ kũrĩa Kandui na mami engineer mafansi othe a Arsenal akamageithia. Haya, Francis Mwangi akauga athakĩrwo rũmwe rwa Gacathi. James Kibe kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ ũkwerwo atĩa Kibe aranjĩra Gor Mahia na AFC Leopards no mabatiĩ gũkorwo magĩetha mbeca ciao kuma kũrĩ mafans na ti SportPesa. Mafans no mahote kũigania mbeca iria Gor Mahia mangĩgĩkorwo magĩtũmĩra. Simon Ndung'u arauga atĩ ĩno no blackmail tu ĩrakorwo ĩkĩhũthĩrwo irabu ici ũririkane citikoragwo cikĩmũrĩka tu o SportPesa, nĩ ciarĩ kuo hau kabere SportPesa matanoka, na ningĩ gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa 35 harĩ igana ti mbeca nyingĩ ũkĩrora mabũrũri ta Jerumani na Faranja makoragwo makĩhũrwo nginyagia gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana. Mishek Gatheru arauga atĩ nĩ mahĩtia manene kũrĩ thirikari, nĩ metie ta gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana. Thakĩra bakũri bakũri DJ nĩ nĩngũkĩmwĩra ũhoro wĩgiĩ rwĩmbo rũu rwa bakũri bakũri. Ciko Karanja ngetwo Ciko Karanja ndĩ mwena wa Kandara ngenda gũthakĩrwo rwĩmbo rwa Shiro wa GP rũkinyĩre mam na mam Esther Nduta arĩ Karinga oro ũndũ ũmwe na baba. Simon Ndung'u akauga atĩ kwĩna ma sponsor aingĩ mũno a irabu, no ndirikane Betway nĩ mendaga gũ sponsor kĩrabu kĩa AFC Leopards no SportPesa magĩkinyia mbere. Kambuni ta Brookside ona marĩ o kuo no makorwo magĩ sponsor. Ras Mogane watching from Joro Egerton Alexis ana ũyũ nĩ shabiki mũnene wa kĩrabu kĩa Arsenal no kũngeithia happy new year, happy new year too. Ningĩ Eunice Gĩthogori akauga atĩ Rodiani hamwe mũno. Honorable Jeff Muga akauga atĩ Kasuku twĩ hamwe mũno. Thiĩ na mbere na kũndũmĩrĩra ndũmĩrĩri ciaku, nĩ ngũkorwo ngĩcithoma ciĩgiĩ kwĩyeheria gwa SportPesa thĩinĩ wa kũnyita mbaru irabu cia gũkũ Kenya. Twambĩrĩrie na kĩũria kĩhũthũ mũno makĩria. Bwana Amos, SportPesa nĩ meyeheria, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrakũingĩrire hakiri-inĩ ciaku? Hihi mathako ma Kenya andũ aingĩ marauga atĩ nĩ mekũgwa before SportPesa mokĩte, twarĩ nduma-inĩ nĩ tũrokĩte ũtheri-inĩ, rĩu gũgũthiĩ atĩa? Nĩ tuge nĩ ta ũrĩa tukiuge rĩu no twarie na Bwana Githae tondũ we ũkĩrĩ mwanake. Rĩrĩa twarĩ anake rĩ, ũngĩaregirwo nĩ kairĩtu rĩ, maica no nginya mathiĩ na mbere. Nĩ gwetha kangĩ. Nĩguo wethe kangĩ karĩa mũgwĩka atĩa. Koguo no ũigue ruo mũno mwatigana, no hena gĩtũmi. Nĩwanyita? Rĩu rĩ, tũngĩtiga gũ focus harĩa ha SportPesa rĩ, twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũkũrora njĩra ĩrĩkũ? Tondũ ndĩ ũngĩmenyeria mũndũ kĩndũ, ona aya beggars aya matindaga makĩhoya kĩndũ, ũngĩmamenyeria kanyamũ megũtũra hau, gũtirĩ ũndũ mũndũ ũcio agathiĩ gwĩka atĩa, kwĩhang'ĩra. Niĩ ona kĩndũ ndĩrarora, tondũ no nginya ũrore na maita merĩ. We wĩna biacara yaku rĩ, wone mbia iria nyingĩ cirathiĩ kwĩ matũmĩri, no nginya wĩke kĩndũ twĩtaga cost cutting. Otherwise ũgũkorwo ũkĩrĩha na kĩ na mbeca ciaku cia mũhuko. Koguo kĩrora kĩbiacara rĩ, nĩ decision ĩrichĩtwo kũringana nĩ ethire athomi a mathabu ta ithuĩ maramwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ na mbere kũruta mbeca ici rĩ, citingĩiganĩra. Koguo ngwĩciria kuma kwa mahĩtia marĩa marekire nĩ kuma oro rĩmwe, kaba mangĩrathire makĩnyihagia kahora kahora, mamune ya mirioni 50 mamune 25 mwaka ũyũ ũcio ũngĩ, kana onokorwo nĩ mathiĩ makĩnyihagio kahora nĩgetha na inyuĩ mũkorwo mũgĩka atĩa, mũkorwo mwebanga. Ĩni, no definitely nĩ ũgũkora mĩthako nĩ ĩkũ-affectwo, especially waigua ta rĩu youth ĩtagwo kĩ ĩrĩa marasponsaga ĩrĩa ya mũbira kũrĩa thĩ ya youth tujiamini, ĩĩ nĩ ĩgũcaba mũno. Koguo no nginya na ithuĩ twĩyũrie ũrĩa tũngĩhota kũ reduce cost ona ithuĩ ta irabu ta programs icio tũhote gũthiĩ na mbere na programs icio. Bwana Githae, ũndũ ũyũ we ũkoragwo kũrĩa mwena wa Ndati, na nĩ njũĩ Ndati nĩ mũmwe wa mũthako ũrĩa mũtũire mũrĩraga woi tũtirĩ tuona sponsor, gũthiaga ũũ. Hihi na mbica yaku ya maitho maku ũronire gũkũhana atĩa kũrĩ kĩrabu, kũrĩ irabu iria cirakorirwo cigĩtunyũkithio kana SportPesa kwĩyeheria 35%? Wĩ mũtari wa mathabu, nĩ mbeca nyingĩ ũkĩringithanio na mbeca iria kambuni ĩno yonaga? Hakwa no nginya andũ acio mathumbũke kidogo, no magũthumbũka wa kahinda kanini, thutha-inĩ makorwo mebanga, no nĩ magũthumbũka hau no nginya, tondũ marehereirio SportPesa raugire nĩtwatiga, na marauga nĩtwatiga, koguo matirebangĩte. No korwo merirwo ta hĩndĩ ĩrĩa nyamũ icio ciahĩtũkirio, the percentage ya 35 yahĩtũkirio, na yahĩtũkirio na budget, koguo yahĩtũkirio tene mũno nĩ ũndũ maroĩ, na nĩ mangĩraugĩte o tene gũgĩkinya mwaka ũyũ ũngĩ January tũtigũthiĩ na mbere, nĩ mangĩamerire. Rĩu matiaugire, maretereire mwaka wa kinya, tondũ Thirikari harĩa ĩkĩambagia kuga effective date nĩ 1st January ya 2018. Koguo koguo hau nĩ marahĩtirie, nĩ mangĩaugire kuma hĩndĩ ĩrĩa yacainirwo nĩ president ĩgĩtuĩka kĩ finance bill, no matiekire ũguo. Ona kĩrĩa mekĩte rĩ, nĩ gũtica maticĩte, matia communicate na irabu, magatica mauga mweherie mwatũhe mwatũtax. Nĩtũkeyeheria. Ĩ, nĩtũkeyeheria. No na rĩu matia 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 ũrĩa Gĩthaya arauga, matia prepare irabu kũmera atĩrĩ, by the way, haha no hakinye twĩke atĩa tuma no. Haya, nyambe ndĩmũcokie thutha hanini. Bũrũri ta Germany, kambuni cia wĩigithia kana gambling cikoragwo cihũragwo gĩcunjĩ kĩa 90% iria mũrona. Faranja mahũragwo 80%, icio nĩcio marĩhaga. Austria mahũragwo 80. Thiĩ bũrũri ta Denmark 75%, thiĩ bũrũri ta Poland 50%, UK 50%, Australia 45%, Kenya tugoka hau kĩanda na 35%. Mabũrũri maya nĩ kuga atĩ matiĩkĩte wega kĩmathako. Nĩ tũiguaga Denmark, nĩ tũiguaga Jerumani nĩ mekaga wega. Hihi SportPesa, kũrĩ na andũ tũkwaragia nao kĩroko makanjĩra atĩ andũ aya nĩ mareyenda, nĩ kwĩyenda mareyenda mũno, tondũ tũkĩrĩ na kambuni ingĩ cia wĩigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Hihi atĩ nĩ kwĩyenda mareyenda mũno nĩkĩo marekorirwo makĩyeheria? Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, no augire no nginya tũ sponsor nĩ kambuni cia kũigithia. Ta rĩu ũngĩrora mabũrũri macio ũragweta rĩ, tũthiĩ Euroleague, okorwo nĩ basketball, kĩnjage mwena wa basketball, no ũkore jazi ĩrĩa marathaka nacio kana t-shirt ĩrĩa marathaka nacio rĩu, ndona rĩu okorwo tuge nĩ ĩno bwana Gĩthaiya arathaka nayo, nĩ ũgũkora haha hena kambuni ya soda, haha hena kambuni ya njohi, guoko-inĩ hena ĩngĩ. Ĩĩ, guoko-inĩ hena ĩngĩ. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, uniform ĩyo rĩ, ĩna tũ space ĩra advertise. Ta rĩu ũngĩrora ũrore example ta Gor Mahia rĩ, tuge budget yao nĩ mirioni 50, matikuona kambuni ĩkũmane mirioni 50 k, no mathiĩ gwĩ Coca-Cola mamwĩre atĩrĩrĩ, ga size gaka ga Coca-Cola rĩ, tũhei mirioni 10 o mwaka mekĩrage kĩ, mathiĩ kũ, mathiĩ kwĩ mũgate Broadways, Broadways ĩkĩraga ĩmere kĩ, mekũnindi tu kambuni 10 ciĩke atĩa, cimane 50 million. Koguo nĩ tũtige kũrora kambuni imwe, tondũ no ũraigua atĩrĩrĩ, na kĩndũ kĩrĩa SportPesa mekĩte rĩ, nĩ gũthondeka, yani kũ raise bar ĩgathiĩ igũrũ mũno, atĩ okorwo niĩ ndĩna gakambuni kanini njĩkaga atĩ maĩ rĩ, nyendagia maĩ ma cuba rĩ, ngona ta itangĩkinyĩra kũu. No irabu ici ciagĩrĩirwo gũthondeka tũ program in that da approach, okorwo nĩ Jose ena kambuni yake ya maĩ rĩ, ndĩramwĩra he 100,000 o mweri nyandĩke gakambuni gaku ha ĩni. Koguo tũrore ũrĩa tũkũrora tũgũ source funds ici kwĩ local companies because they are willing. Bwana Githae, hihi woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgemaine na atĩ SportPesa nĩ meyeheria rĩu? What next atĩ kũrĩ irabu ici ingĩ? Kũrĩ mũndũ wanyandĩkĩra haha ndũmĩrĩri icio ngũthomaga, Brookside mekuo, na Brookside by the way matũire mathukuru-inĩ. Matũraga. Game cia mathukuru citirĩ ciacoka na thĩ. He kĩndũ kĩmwe kĩbataire thirikari ĩbataire gwĩka. Tene nĩ kwarĩ na kambuni ciothe cia thirikari, parastatals, ciarĩ na irabu na ciekaga wega mũno. Ona nyingĩ nĩ citũire. Nyingĩ nĩ itũire, no itikĩrĩ, nĩ ciathire thĩ tondũ thirikari nĩ yeheririe mbeca mũno kwĩ mĩthako-inĩ. No thirikari ĩngĩhota kuoya mbeca ici kuma gwĩ irabu, andũ aya ma Sports Pesa na arĩa angĩ a betting, mahote gũtũmĩra mbeca icio gũcicokia mĩthako-inĩ, magũkorwo matũteithĩtie mũno, tondũ thirikari ũrĩa ũreka ĩreka noguo wagĩrĩire, tondũ indo ciothe thirikari ĩtarenda ithũkie raia nĩ megeragia kũgiria. To njohi, ũngĩthiĩ njohi-inĩ, igoti rĩrĩa rĩhũragwo njohi nĩ mbeca nyingĩ mũno, nĩ igũrũ mũno, ona ti 35% ĩrauga kana thigara ĩ igũrũ. Koguo nĩ thirikari ĩrageria kũgiria andũ morĩre mĩthako-inĩ ĩyo, ĩhote gũco mbeca icio mahote kuoya na mahote kũmagiria na macioya matũmĩre mĩthako-inĩ. Ũrĩa ũrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, SportPesa ona meyeheria gũ-sponsor irabu icio rĩ, 35 ĩno, so long as biacara ĩ gũkũ bũrũri-inĩ, 35 ĩno no marĩrengwo. Ĩ, marĩrengwo. So thirikari ũrenda kuga mbeca icio rĩu nĩ cihũthĩre rĩu gũgĩtwara mathako-inĩ mau. Ĩni, na nĩ tũgũthiĩ na mbere, tondũ tũtingĩgĩtĩkĩria andũ mambĩrĩrie gũtũ blackmail ũguo mareka, tondũ ũrĩa mareka rĩ, mararutire sponsorship ya Kenya na Everton, mbeca iria maratwara ona nĩ nyingĩ gũkĩria maraheaga mĩthako ya Kenya. Karauri aroririe ũguo, arauga atĩ Everton nĩ sponsor nĩ SportPesa UK. No ndũĩ tuonaga Sport Pesa, tũtionaga Sports UK. Nĩ pesa na pesa nĩ rĩtwa rĩa Kenya na nĩ rĩtwa rĩa Gĩthweri. Aya, Amos, ndiũĩ kana hihi nĩ kũrĩ kambuni ta Safaricom, nĩ kũrĩ Kenya Airways, rugby kwĩ hĩndĩ marasponsor nĩ Kenya Airways. Safaricom onayo nĩ ĩrasponsor Chapa Diba, nĩ ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa icagi-inĩ. Hihi SportPesa nĩ mathiĩ, nĩ kambuni cibatiĩ rĩu gũkorwo cigĩka, nĩ mweke mwega wa kambuni iria ciendaga kwĩyaka cibatiĩ kwĩyaka na ta Gor Mahia AFC, hihi kambuni cibatiĩ rĩu kuoya ikinya rĩrĩkũ? Nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo kambuni nĩ ĩrona budget okorwo nĩ ya AFC nĩ ya mirioni 50 rĩ, mathondeke proposal in that atĩ no tũgayane kĩ title sponsorship. Angĩkorwo Kenya Airways mekuona mwena ũyũ, jazi yakwa ĩkoragwo mwena ũyũ na Kenya Airways na mwena ũyũ Safaricom, bata nĩ kĩ? Nĩ mbeca. Gĩtũmi kĩa njuge ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, kwĩ hĩndĩ ndĩrarĩ na tournament nene mũno Thika na ndĩraga sponsors, na kambuni ĩrĩa ndĩra approach rĩ maranjĩrire atĩrĩ, reke tũkũhe juice na maĩ cia athaki othe. It saved a lot of, ĩrasavire a lot of money. Nĩwanyita? Koguo no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, even ithuĩ ta irabu tũthondeke packages nĩgetha rĩrĩ ona kambuni ĩrĩa ĩna kamirioni kamwe ĩrenda gũcangĩra Harambee Stars rĩ, ndĩkaigua ta yatigire. Ĩni tondũ angĩkorwo maraneana mirioni 50, tuge ona budget ya Harambee Stars nĩ mirioni 200, kwenda kũnjĩra tũtirĩ na kambuni cingĩnyitana hamwe cirehe mirioni 200. Ta rora nginya ũrĩa Gĩthaiga kuga, ũrore ta rĩu team cia Parastato basketball, nĩ ũkuona KPA rĩu marathiĩ kĩrĩa marathiĩ finals, me semi finals, ũgakora Ulinzi, no rĩu ũgacoka ũgakora rĩrĩ kambuni ici nene ta Equity rĩ ĩna kĩrabu kũu na mena budget nene. Koguo nĩ kũmaanisha kambuni ici cingĩnyitana as local, na haha nĩho tũngĩ appeal kũrĩ Kenya ĩtagwo atĩa, aya a manufacturers, Union of Manufacturers, ona kaba kambuni mathondeke account ya Harambee Stars, all the manufacturing companies, tuge account ĩyo nĩ ya Harambee Stars and we will not be intimidated. Tuge target nĩ mirioni 200, ndĩrakora gũtingĩtuka. Citonekete. Gũtingĩtuka umĩte haha na kwanza nĩ Akenya nĩ anyitani mũno. Nĩ ũiguire mũndũ ũracinĩirwo mbathi? No iguire, ndaiguire atĩ mathaa merĩ mbathi ĩyo nĩ yagũrĩtwo. Nĩ yacoketio. Ĩni. Nĩ Kameme. Koguo nĩ mahingũre aya manufacture, mahingũre account ya Harambee Stars. Ĩni okorwo nĩ ya kũrĩhwo. Haya, thank you. Githae tũgĩcoka Kenya kana Malkia Strikers, aya nĩ athaki a volleyball, mweri wa 10 mena mbĩtĩka ci kũrĩa Japan cia gĩkombe gĩa thĩ, marabatara budget ya ciringi mirioni 50, matirĩ na sponsor. Rĩu nĩ marambirie, ona nĩ mahingũrĩte account by the way, Akenya makorwo magĩikia gũikia gũikia gũikia. Hihi Akenya no makinyie mirioni ici 50 kũ sponsor timu ĩno gũthiĩ kũrĩa? Nĩ mbica ĩrĩkũ ĩroneka kũrĩ thirikari atĩ timu yanyu nĩ yoka, nĩ yeka wega na nĩ yahota, no mbeca ici rĩ macangĩirwo nĩ Kenyans? Ĩyo ti mbica njega ona hanini, tondũ kĩndũ kĩmwe thirikari ĩbataire gwĩka, nĩ ĩbataire kũnyita mĩthako ta kĩndũ kĩmwe kĩrakũria bũrũri na kĩrakũria youth, tondũ youth andũ aingĩ me mĩthako-inĩ nĩ andũ ega mũno na nĩ meka na matithiaga na kũu gwĩka maũndũ mangĩ moru. Koguo thirikari nĩ ĩbataire kũrora mĩthako, ona nĩ ĩbataire kwĩra kambuni imwe atĩ watũmĩra mbeca ciaku mĩthako-inĩ nĩ tũgũkũhe, nĩ tũgũkwara ũtũmĩre tax acceptable kĩ expense ĩndĩ ndũra ũkanyihĩria igoti rĩaku. Nĩkĩo na andũ na kambuni icio ibatiĩ gwĩka atĩa? Kũingĩra mĩthako-inĩ, tondũ waigua atĩ nĩ wa sponsor mĩthako nĩ ũkũgĩa kĩndũ rĩ, nĩ ũgũkena as a company na nĩ ũkuona kĩrĩa kĩndũ ũra save na nĩ ũrateithia andũ aku, employees aku magakorwo me mĩthako-inĩ. Koguo thirikari no ĩbataire kũingĩrĩra na yone ũrĩa ĩgũteithia mĩthako, ĩkũrie mĩthako, gũteithia kambuni cihote gũkorwo na teams na ũrĩa makũmateithia matikarĩhe igoti rĩnene angĩkorwo nĩ mbeca icio irathiĩ mĩthako-inĩ. Koguo nginya ta timu ĩyo ĩrathiĩ nja ya Marikia, harĩ kambuni ingĩrutĩra ciĩke atĩa, no tũcoke mĩhuko ta raia tũchange. Hau nĩ maratũhĩtĩria, tondũ thirikari ĩbataire kuoya mbeca icio, na mbeca ta icio makũra makuoya kuma gwĩ kambuni ici cia betting itwarwo kũu mĩthako-inĩ. Koguo ndũgũkorwo twĩ mbere. Tũgũkorwo tũgĩcokereria na tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Ririkane no twarĩrie kũhĩtũkĩra 21182, na ningĩ no aranĩrie na ithuĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya, ũcio nĩ mũtambo wa Facebook wakwa mũndũ kĩũmbe nĩ Gĩcimo Joseph. Ũngĩraiki page ĩyo nĩ ũgũgĩkora post ĩrĩa tũgĩkĩrĩte hau mũthenya wa ũmũthĩ, ũgĩtwĩre woni waku wĩgĩmaine na ndeto ĩno. Twambe tũikĩrie oro hanini nĩgetha nawe ũgũkorwo ũgĩthũkũma na tatua tatu. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ rwĩmbo-inĩ. Ndĩrona DJ mũtukanio wa DJ he andũ maugire atĩ nyĩmbo icio nĩ njega, ndikĩũĩ kana nĩcio gũthiĩ na mbere na gũthaka, no nĩ egũkorwo agĩgũthakĩra. Ĩtia rwĩmbo rũrĩa ũrenda na nĩgetha Nigetha tugikorwo tugithie na mbere na mwigariko wa mathako muthenya wa umuthi. Aichukuchia hanini turacokereria.